Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. We wendete tabarĩra ya gũkenga nĩtũingĩra rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũini na mũini wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake makĩria, tũmenye kũrĩa oimĩte na tũkĩmenye ũini wake wambĩrĩirie ha. Na angĩkorwo hihi ena karũgano onake agĩtũhe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ takorwo na karũgano na ngwĩraga atĩ karũgano gaku gatingĩhananio na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngakũririkania atĩ ũngĩenda gũtwandĩkĩra nĩ gũteng'era kwa Facebook, ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Nake mũgeni witũ no arĩtwĩra kũrĩa onekaga, tũkĩrĩkĩrĩria no arĩtũhe namba yake ya thimũ. Etagwo Wanjirũ wa Mũrugi na nĩtũgũkĩmenya Wanjirũ wa Mũrugi nũ na oimĩte kũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga. Wanjirũ, no wageithĩka? Nĩndageithĩka. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you mũno. Na wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you. Na wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera, nĩ tondũ mũciĩ ũgũcerwo ti mũru. Nĩguo gũkũ kwanyu nĩndona nĩ kwega. Wĩ karibu mũno. Na ngũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũkĩambĩrĩrie hau tondũ tikĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Rĩu ũgeithie mwĩroreri nĩgetha njoke ngũrie kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria. Karibu. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩndakũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mũrugi na tũgũkorwo nawe mĩtambo-inĩ kahinda karĩa Ngai egũtũhotithia. Thengi mũno Wanjirũ wa Mũrugi, ta twĩre Wanjirũ wa Mũrugi nũ hihi, tondũ kwĩ mũndũ ũkĩyũria ũguo tũkĩenda gũkũmenya rĩ, tũkiuga Wanjirũ wa Mũrugi nũ? Reke nyambĩrĩrie na kuga Wanjirũ wa Mũrugi nĩ ũmũrona haha studio. Na Wanjirũ wa Mũrugi reke njuge nĩ nyina wa twana twĩrĩ na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩguo. Na ũciarĩirwo kũ Wanjirũ? Ndaciarĩirwo kũrĩa mwena wa Murang'a County, Gatanga Sub County, handũ hetagwo Gatũra. Gatũra. Aha, Gatanga nĩndamĩmenya. Na kũrĩa Gatanga ona itegũtinda ngĩkũria rĩ, kĩrĩa kĩendagio mũno kwanyu mugaga nĩ ũini. Gatanga nĩ kwa ũini. Koguo hihi nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩmwe ĩtakoragwo na mũini, ĩkoragwo atĩ wathiĩ mũciĩ ũkaigua kũu gũtirĩ mũini ona ũmwe, ona wa tata wao ona wa mama wao. Nĩ kũrĩ mũciĩ ta ũcio Gatanga? Nĩ gũkoragwo, tondũ reke tuge ti kuga atĩ no o mũciĩ kũngiuma mũini. Nĩ kũrĩ rĩu kũrĩa gũgĩkoragwo nĩ tuge no kĩheo. No ta rĩu gwitũ ona ndĩrĩ ndaigua na kũu kana ona kũu kwa cũcũ atĩ kwarĩ mũndũ wainĩte. Niĩ no kĩheo ndaiguire ndĩna kĩo. Na hĩndĩ ĩrĩa wakũraga, hĩndĩ ĩrĩa wareragwo wĩ kairĩtu kanini, nĩkĩ hihi wekaga ũkona ta hĩndĩ ĩmwe ũgatuĩka mũini, kana andũ makona ta hĩndĩ ĩmwe ũgatuĩka mũini? Ndĩ mũnini ndekĩte ũguo nĩ ndendete kũina mũno nginya ndĩ Sunday school. Nginya kũhoyaga rwĩmbo harĩa mbere ngaina, nginya gũtongoragia twana tũrĩa tũngĩ na nyĩmbo kana nĩ Sunday school. By then ndathomaga ICK, nĩ kwarĩ gĩkundi twĩtaga Brigade. Nĩ ndaigua ndĩ na ũndũ ũcio wa kwenda kũinithia, no ngĩkinya secondary nĩho ndokĩire gũtungĩra rwĩmbo rwakwa. Ũtanatunga rwĩmbo na kana ũtanakinya secondary, hĩndĩ ĩyo wendete kũina rĩ, hihi he mũini wa kũgucagĩrĩria ũkaiga niĩ nĩ njiguaga ng'ania akĩina ngakena mũno na no nyende mũthenya ũmwe ngatuĩka take? Okay, makwambire ngwambĩrĩrie ngĩtunga rwĩmbo rwa mbere ndarĩ secondary na ndatungĩte Mũthũngũtho. Na mũini ũrĩa ndendete gwa kahinda kau arĩ John Dimathew. No nĩ gũgũcoka gũtuĩke ndiarekondire Mũthũngũtho ona ũmwe. Nĩguo. Na nĩguo rĩu ndokire ngĩambia gũtunga gospel. Na hihi nĩkĩ wonire kana nĩkĩ werirwo kana nĩkĩ waiguire nĩgetha ona ũtungĩte rwa Mũthũngũtho na mũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩirie nĩ John Dimathew, nĩkĩ gwathire na mbere? No gwĩciria harĩ ũndũ Ngai atindĩkire thĩinĩ wakwa. Ngĩona ndindĩke ministry ĩno ya ũini thĩinĩ wa gospel. Tondũ na nĩ ndageretie ũrĩa ingĩthiĩ studio ndĩ thĩinĩ wa na nyĩmbo cia Mũthũngũtho na ndiabaurire ona atĩa. No ndoka mwena wa gospel nĩ ndahotire gũbauru. Hihi mũndũ akĩambĩrĩria gwĩka kaũndũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ macapotaga, kũrĩ andũ makenagĩrĩra ũndũ ũcio, ũngiuga wĩna kaũndũ wĩna ko, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa waigire wĩna ũini na no wende kũruta nyĩmbo, kũrĩ andũ makwĩrire atĩ nĩma nĩ ũkũhota, nĩ ũkũina na nĩ ũkũhota o ta andũ arĩa angĩ, na kũrĩ makwĩraga ai ũini rũtigane naguo na andũ arĩa angĩ tũramona gũkũ makĩũrũra. Hihi nĩ wacemanirie na challenges ta icio? Challenges icio itiagaga tondũ mũndũ wa mbere kũni discourage arĩ mami.
Tondo kuringana uria kwari hau kabereri ni gwatuikaga muini ti mundu mwega na kenda kunyonithia atiriri aini matire mitugo miega na gakorwo ndu cio na ndagwete ni arauringa muno tondo na ngiuka kurecord rwimbo rwa mbere ni ndarikitie nginya secondary na yabidire bange na ciari ndi wa kanitha uria ndathomaga nigetha njike ka fundraising niguo ngiona mbeca cia guthi studio Gogo mundu wa mbere ni uria ungicia niwe wi hakuhi nawe muno ni your mom akwira wini tigana naguo na waiguire atia ngoro-ini yaku ndoiguire ta wakua ngoro na tote guthie na mbere hagukua ngoro no nginya wambe ukue ngoro tondu muciari ni ukoragwo wetereire akunyitirire no ni maita maingi aciari makorwo mahana uguo to wini ni nginya kothi-ini ingi ugakorwo uri uramwira urenda gwika nake tiguo arenda no nginya ugiginyane na makiria muno angikorwo ndu ucio wi thiini waku no nginya utindike nginya ukinye riu hau urendaga. Okay, mamu wanyu ni akuraga ngoro hihi ni ugucemania na ungi akwire ni ngukwira uthie na mbere kana mundu ungi ugucokia muoyo? Hindi ria ndabangire uhoro wa gwetha mbeca cia kuinari ni ndagire na andu aingi muno mekunyitirira ona gutuika andu aingi aria madiscourageaga mundu ri ni maigua wiru na guku thutha na ngi magakorwo marathio na rungu no matirakwira no matinakenio niguo weka thengio muno mundu gwitwo Wanjiru na tuthiite na mbere wega na tabarira ya gukenga tukuheage mwihoko na kiirigiriro tugatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mundu gwitwo Wanjiru nenda ukorwo tuhutiria rwimbo rwitagwo tufwe ni ruo tuguikiria naruo na utana tuhutiria ri tuti turakinya haria waini waku wambiriria ri twakinya haha twaigua ati mamu wanyu ni amba kwira undu ucio urenda gwika ti mwega no ni hakige na mundu ungi wacoka wakwira thie na mbere nawe watu itua ria guthie na mbere na wini ni kwenda twire rwimbo tufwe ni ate wenda gutwira bwene tugiciui no riu tutu ni twanyiha muno nikio twire tufwe ni ate wenda kuga kana ni ndumiriri kwenda gukinyeria andu ngiari uhoro wa tufwe ri uguga ni kuri mbo icio nene na ni hari tu tunini niguo na uhoro cio ndaurutite thiini wa ibuku ria Suleimani rwimbo rwa Suleimani tondu tufwe tu tunini ri ni turu muno gukira ici nene niguo na makiria he miti ho ndiu kana kwanyu mumitaga ate gwitu to mitaga mitunda ndamu kana mituri irutaga tu matunda twiho nyamu tu tukaga tukahaibirira ni ndatumenya tugaitithia matunda macio mothe na ti makuru na ni kiunuhu tondu ona kugatina ria na andu acio mekuo thiini wa muturire matendaga cioneki ciaku ikinyanire na ona ngithikirire rwimbo ru ni thiete ngitaragiria ringi ona ni kairitu gatina kinyanira kioneki ni kiguithirio ringi ona ni biacara wigire tufwe ni tukire ringi ona ni kanitha ringi ona ni bururi to witu ni urona kwina tufwe tuingi muno niguo na niho njira Ngai atiriri we no ngihota gutunyitira tufwe tutu o riria kiro giatumura ri gigaitithio niguo riu ngakira Ngai twina maithori maingi tunyitire tufwe tu thengio tukuikiria na rwimbo ru ndenda utuhutirie o hanini tu nigetha tuikirie rinerio ihoya riakwa kuri Ngai uria watuigire bururi-ini uyu arikorwo wainamiriria guto gwaku wigue kiriro na musakayo miturire ya andu aingi na maneagire sama nikiaga kirigiriro tuhandaga na tutigete tondu kiro giitithio nibwe tukaga maciaro Ngai tunyitire bwe otufwe turia tugumeire migunda itu migunda ya mithabibu na mumithabibu itu nitumurite kiro ngoro citu cituraga na ruo runene maitho maitu maturaga na maithori maingi nikurima na kuhanda no kiro giatumura gigaitithio ni bwe tukaga Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu ugwitwo Wanjiru wa Murugi na no akigua uria egutinira wega onawe ni urahoya ihoya tari angikorwo
arakorwo akihoya kana no ukorwo ukihoya ihoya tari arahoya ati tunyitire tufwe tondu no ambiririe gwika mathabu wona ni tufwe turiku tukite muturire-ini waku o hindi no wagiria kwirutaniria o riri wathi kwambata ugacoka ukahururwo o toguo tufwe tu tuhururaga matunda kwoguo ni njui no wona hena tufwe tuingirite muturire-ini waku na nikio utari uragacira na ihoya no riu ati Ngai tunyitire tufwe tu tukaga guthukia cioneki citu o riri kiro kiambiriria wega kuoneka tufwe tugoka tugathukia na ndenda gucokereria kwi mugeni wakwa nigetha atutaririe riu rugano rwake kana rugendo rwake rwa Wayne kuma haria ambiririe nginya hau akinyite mundu gito Wanjiru studio wathire ri kana niki kiatumire utue itua ria kuga ati riu ni ndatunga nyimbo ciakwa na ni nguthie studio nigetha nyine ndigwe ndina nyimbo ciakwa nyone ndina video ciakwa ni undu uriku cio wa gutindikiririe guthie studio ni ndari riu no nginya ngakinya studio kuringana na undu uria wandindikaga nigetha ngarekodi rwimbo rwakwa niguo no makumbi gutiega challenges cia muturire tondu kindu kia mbere mami ni ambarega kunyitirira na riu ni ndarikia nginya form 4 na no nginya rekodi rwimbo rwakwa ni ndirikanaga tondu riu ni ndaiguire ngoro yakwa ndeiganire no na mucii ngiremwo ni guikara na ndorire mucii ngithie nginya tauni ya Thika tugithie ngikora iritu angi twathoma secondary nao ngiciria ati no thukume mbeca cia guthie studio no turi o kugu guo muturire-ini ri nigwamba hingicike makumbi na ngigia kana na ngicoka mucii riu ona ndina rekodi no na nyimbo icio ndenda ku record by then no ici cia muthungutho no ni ndamba ndacoka mucii koguo we ugukaga nigetha uinuke na rwimbo wainuka na kana ndokite guthukuma na riu thiini andu acio me ku thiini wa muturire riu akora ringi ni urenda gwetha wira na mundu agikugira ni egugwethithia wira no wira uria ndakiheirwo ni mwega tondu no ndutaga nginya umuthi okurera kana na nikane neruge class 8 kwa ni kuria gatura private koguo ni wona kana koguo gakena ni ngenaga ni njui ni wambite kuhingicika muno na kuyuria riu nikindeka hingicikaga tondu ni wonaga nduma nene mbere no Ngai ari kuo niguo muthenya wa muthi ati ni wona kana koguo gakena ni ndikonaga na ngakena na ni gathomete wega ke gathomete wega ge class 8 na gucoka wiki ati tondu riu nditire ukwambitie riu no acokio wanu ri ugucoka ukinya ha nigetha ningi woerere nditi riu nigetha ukio record riu ndacoka na ku gicagi ni gwambiriria riu kuhacukia biu tondu kirio gwikirira mbere tha icio ni kurera mwana niguo na ni ngucoka mwana ucio uria guthia kurakurite ndimutige na mami njoke tauni ya Thika no riu ndiacokire Thika biu ndathire kambuni ngitagwo Cashew Nut na riu ndi kuu ri riu ndi ndatigana na muthungutho biu na hakiri ciakwa ciakorwo riu cirorereirie gospel na niho ngwaria na chiari wa kanitha ndathomaga kundu ndathomaga kanitha witagwo Chomo PCA na kindeithiriria tugibanga fundraising na riu ngihota kuoya mbeca cia guthie studio ucio ni mwaka uriku hihi mwaka ucio wari 2012 koguo wina miaka ta mugwanja uguo winini na hindi no ri niweka fundraising na nona mbeca njiganu cia guthie studio mbeca ni ciiganire hihi no ugukwira studio no niyo njega ino ti njega no ugugutara ni nguririkana mwarimu ngwari wako wa computer ri ngiranite na maundu ma Wayne muno na niwe wanjirire studio kuria nguthie na ngithondekerwo nyimbo icio wega na haria mbeca ciatigaire tu citingiganire guthie video ri riu haha mami ni egukorwo onete kiria githiini wakwa na niwe wanyongereire ngigithie video uria wakuhuraga mbere koguo Ngai ni amugarurire riu thutha wa kuona amugarurire tondu niona riu handu haha hena utheri na mundu wena kiheo niguo agikuongerera cia video akinyongerera cia video kaundu mundu akoretwo ihinda rinene agitanya na akienda ri kaundu kau kagacira kana gakinyanira mundu ni akenaga muno warikia rwimbo rwaku hihi waiguire atia ni ndakenire muno tondu rwimbo ru ni ndageretie kurutindikanga wetagwo Ngai munene guthiaga kundu kesha crusade waigua handu ungihota guthi ku perform
niho mundu abatie guthie tondu noho ngi ukuhota gutuika exposed kuri uhoro wigi wini na wini waku kura kure kuma mwaka ucio wa 2012 na niguo waingirire wini-ini ungiuga miaka iyo yothe ukoretwo wini-ini ri ni mathina mariku kana ni morito mariku maria ungikorwo ucemanitie namo? Morito ni maingi tondu kindu kia mbere tariu promote rwimbo na wita muini mweru gugigatuika rwimbo rwaku ni rwetikirika ona nginya gutwara kundu studio ini cia radio kana TV uthakirwo rwimbo ni koragwo ri challenge niguo no cio niguo korwo ri challenge iria nene go promote rwimbo rwaku kana event icio ni uguthie ona ringi ni ukinya tene nigetha ukiandikwo ritwa wi wa tene ni uri heo rwimbo na aria angi ni mariuka maheo no rugwo tondu wikaine niguo riu kuga ati ni uriuma haria ritwa riaku kana rwimbo rwaku rumenyenekane ni koragwo ri challenge nene na kwagia challenges ndungikiaga okawega kamwe hihi urutite wini-ini hihi ni atia ungirahira gukorwo tu ni uraina na uraina nyimbo cia gospel? Wini-ini ni ndirahagira undu mwatiriri tariu hindi ya andu mekuigua rwimbo rwaku na magakwira Wanjiru we no ndurauga kana kuigua he mundu wathikiriria rwimbo ru ateithika ni ucio niguo undu uria ingiuga njigua ngoro yakwa ikeneire niguo ni he rwimbo ngwenda tukorwo tukiikiria naruo rwitagwo guthekio ni Ngai ni atia wonete kana ni atia ni ndumiriri iriku nayo wendaga gukinyeria andu? Ndumiriri ria ndendaga gukinyia ni atiriri no nyende kuhuthira kiugo kwihoka Ngai niguo to guthekio ni Ngai rumite he Sara wa Ibrahimu atiriri aiguire ni ekugia na kana ikiekire ni guthekire no ngithekio ni Ngai uturagwo uthekete tene na tene no guthekio ni andu akoragwo ari tumitaga fake smile ni kahinda kanini niguo ucoki urire tondu ringi no kiundu egukwihithanirie Thengi muno Wanjiru ni ruo ndirenda utuhutirie o hanini tu ithaga chorus kana kibungana chorus o hanini tu nigetha tuikirie. Karibu. Nikaba guthekio ni Ngai toria sarathekirio ni Ngai atumanirwo ni kugia na kahi matu make maigwo guo Sara agitheka tiga kwenda guthekio ni andu tondu no maricoka makuririe wathekio ni Ngai ugutorokenete irathimo ciake itire maithori. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa ikereka ria mwisho thiini wa tabarira ino ya gukenga muthenya wa umuthi na ni njui nginya hau tukinyite ni ugite na mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu wa ki tondu mundu umwitwo Wanjiru ni akinyite handu mundu ria ngiciana wa hakuhi muno akamuraga ngoro na akamwira wini ti mwega no thutha ucio Ngai ni acokire gutuma ona mamu wa watuike wa kumusupport na gutuika ati niwe wamuneire nginya gicunje kimwe kia mbeca nigetha oe video koguo hingo ciothe hindi wona hihi andu magukirira kana ona andu tamatari mwena waku Ngai we wa mwena waku ni agaruraga andu na magoka mwena waku na tukirikiriria Wanjiru ndangiaga kiugo kia bata kia mwisho agitwira guku gwa Gikuyu TV mundu gutwa Wanjiru tukirikiriria kuma 2012 na nginya hau tukinyite miaka iyo yothe ukoretwo kiina ni ugite na mashabiki kuri andu winagira magakena kuri wathi kanitha-ini kana kesha kana kuri kungi wathie na ningi muthenya wa umuthi no tuge no ngongerera mashabiki ni tondu wa gukorwo guku gwa Gikuyu TV andu acio ni ndenda gukuhe ndagika imwe tu kana nuthu ndagika umere okaundu. Undu uria ingiuga kahinda-ini gaka mwiroreri wa Gikuyu TV rwimbo rwakwa ungirienda kuruona rwi kuria YouTube riitaga Wanjiru wa Murugi na undu ungi unginyitira Wanjiru wa Murugi naguo kana wina kesha kana wina event ingi o yothe no tuke tuteithanie na undu ungi wa gutwara rwimbo rwakwa na iguru nginya nginyire haria Ngai endete niguo. Thengi muno mundu gwitwo Wanjiru na kaundu kangi ingikuria ni ati ndukiaga andu mana kunyita guoko kaiga ng'ania niwe wandeithirie ngimenya studio ikoragwo hana ng'ania niwe wandeithirie andu acio niwe ngwenda umacokerie ngatha. Andu acio ndingihota kumaririkana mari yothe tondu ringinyita ingicokeria ngatho nyingi muno ni Mami Murugi ekuria Gatura ananyitira korwo ni horo-ini wa wini ananyitirira kimuturire to makumbi muturire waku ungite bebo na wini no hutagio handu niguo to taru hindi 2014
he hindi ndabanga ũhiki no kibounce my partner agĩkua ũhiki ũtigĩtie mweri ũmwe na nĩ ndaterethire mũno nginya rwĩmbo rwakwa rũgĩcoka thĩ rĩu ona nĩ hindi ndĩrabatara ndĩrenda gũcokereria rĩu ndeke appreciate mami ikota kũririkana marĩtwa maingĩ thengio mũno tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wenda rwĩmbo rũrũ rwaku kana mũndũ ũngĩenda kwĩrorera nyĩmbo ciaku thengia gũkorwo ciĩgũkũ gwa Echo TV mũndũ angĩciona rĩu no njugire ciĩkwo YouTube ũngĩenda kũruona ũndũ ũngĩ no ũkĩonire Wanjirũ wa Mũrugi tondũ nĩ wĩrutire rĩrĩa twendagia CD ta tene andũ nĩ maumire kũu nĩ ũndũ wa technology rĩu no ũronire gũkũ wa Gĩkũyũ TV na kũrĩa kũngĩ ndĩrathiĩ ngĩbangĩte kwenda gũthiĩ tondũ no ngũtuĩkania Ngai mbere nĩguo thengio mũno na nĩ ngũkwĩrĩra haha ngwĩre atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩragwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ koguo ona kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ Ngai no egũtũma ũkinye tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda gũkwarĩria kwaranĩria nawe he mũndũ ũngĩenda kũigua no agwĩte kanitha-inĩ kana he mũndũ aigua rũgano rwaku na aigua kweri onanie no nyende twaranĩrie na Wanjirũ hihi mũndũ angĩkũnyita atĩa nĩ nguhe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV namba yakwa ya thimũ na ũngĩhũra yo kwaria na Wanjirũ nĩguo na nĩ 0722 540 261 chokera namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 540 261 thengio mũno Wanjirũ niĩ ndakena na ngĩkwĩre atĩ kanya kangĩkoneka no ngagwĩta rĩngĩ gũkũ gwa Echo TV nawe tondũ harĩa mũndũ hihi ũrahũthĩkire gũkuonia gacĩra kana gacĩra gakũnginyĩra rĩ nawe ũngĩona mũndũ na kũu ũrathĩnĩka rĩ mũnyite guoko ũmũrehe gũkũ na no ngũkena tondũ mũndũ ũcio nake akena rĩ kĩu nĩ kĩrathimo kũrĩ ni na kũrĩ Gĩkũyũ TV na tũkĩrĩkĩrĩria ngwĩre atĩ ona niĩ ndĩrakũngũĩra wĩini ũyũ wakwa we wĩinĩte mĩaka 7 no niĩ nĩ nyinĩte 20 ĩngĩ nĩ wĩiguo nĩ wĩini wakwa ũkoretwo wĩ toro no ndũkamake onayo no mĩega tondũ no tũkiuge wĩini waku waciarirwo mwaka wa 2012 atĩ no tuge waciarirwo 2012 no rĩu haha hagũka 2014 hau ndakwĩra niho heka rũgano karaihu na rĩrĩa ũrĩkihe ihinda rĩngĩ nĩ tũrĩria tondũ nĩ njũĩ no kũmĩrĩrie mwĩroreri witũ mũno we nawe tũkũbanga atĩ nĩ ũrĩcoka ihinda rĩngĩ ngũkwĩraga mweri 24 wa November no nyende hari ona kahinda tũkorwo twĩbanga tũkorwo twĩbanga ndĩna igongona na nĩrĩa ngwĩra wĩini wakwa na rĩgakorwo haha Blue Spring hau arena koguo rĩ ndũkĩreke ngwĩtĩre haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũka nĩ nda promise nĩ ngũka thengio mũno ngakena mũrata nĩ ngakena mũno na Ngai nĩ agakũrathima woka hena rwĩmbo rũrũ rwa samaki anga ũrarwĩta samaki akirara kiu ngirare nyotie hau kũngĩhoteka atĩa tatũire onani na mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria samaki ngirara atĩa nyotie na ĩ maĩ-inĩ rĩu rĩ nĩ ũkũhete ngeithi na ndinageithania ũreke ngeithi kahĩ kau getagwo Toni kũrĩa Gatũra primary na kahĩ kangĩ getagwo Dani ikaraga nako kũrĩa Buruburu tũhĩtwa kwa nyendete rĩu tũkĩ ũhoro wa kiugo samaki akirara kiu nĩ rwĩmbo andũ mendete mũno arĩa manarũigua na nĩ very interesting makũmbĩ ũngĩhũra mbica ya thamaki ĩkĩrare nyotie na ĩ maĩ-inĩ na no kanue hingũrage gĩkatia kanyua maĩ rĩu njaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai tondũ ta rĩu bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ ta gĩkinyĩte kũndũ guothe ona nĩ njugaga rwĩmbo-inĩ ũngĩthiĩ radio-inĩ TV-inĩ makanitha nĩ maingĩ kiugo nĩ kĩraheanwo no andũ aingĩ nĩ arĩa marakoma kana magakoma mbĩrĩra-inĩ mateiguithanĩtie na Ngai na nĩ kwenda kwao rwĩmbo rũu nĩruo ũgũtũhingĩra naruo nĩ ngomba kũrĩkia tabarĩra ũcoke ũtũhutĩrie o hanini tũigue rũrenda kuuga atĩa mwĩroreri gũkũ nĩ wa Echo TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na nĩ twarĩkia gũtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga nĩ njũĩ nĩ warathimwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Mũrugi na nĩ njũĩ no wende acoke rĩngĩ niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ngerwo nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nake aingĩre mĩtambo-inĩ handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega na mĩarahũko mĩega tonane rĩngĩ mũthenya wa rũciũ naguo nĩ ngakũrehera mũgeni
kuma kuria Nyahururu akorwo imete Nyahururu etagwo Safida Paul koguo no wega tukigia na kariko tugacemania oguko gweko TV thini wa tabarire ngi ya gukenga bye bye tuonane muthenya wa rucio mundu ugwitwa Wanjiru ugutuhingira na rwimbo ruru rugwitwa Samaki Akirara Kiu karibu thank you Yesu alikupenda ndugu dada mpende, ukimkataa kuna wakati utafika, umhitaji umtafute lakini mkose, kwa sasa napatikana hampende rafiki. Samaki Akirara Kiu ni kupenda kwake, maana yuwa shida majini ngekunywa akate kiu, ukilala kaburini bila kutubu dhambi, ni hiari yako sababu likata. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.